Nyũmba ici iria nĩ cia tene nĩcio iramomorwo nĩguo ithenya rĩacio gwakwo nyũmba cia ngoroba cia kĩrĩu ta ĩno ĩrĩa ĩkũhota gũkua andũ makĩria. Mirioni 55 nĩ citũmĩkĩte gwaka project ĩno, na nyũmba ici ciathira nĩ nyũmba 40 ikũ accommodate mĩciĩ 40. Ciathira aikari aya angĩ me nyũmba ici mũrona mwena ũyũ ũngĩ nĩ megũthamĩrio nĩguo ma create space ya nyũmba ingĩ gwakwo. Arĩa maraikaraga nyũmba-inĩ ici cia kanjũ cia tene nĩ mamũkĩrĩtie ikinya rĩrĩ makiuga nĩ marehoka thirikari ya Kiambu nĩ ĩkũrũmĩrĩra mũtaratara wa gũtigĩrĩra nĩo magunĩka a mbere gũtanarehwo andũ angĩ. No rĩu nĩ tũrakena nĩ tondũ nyũmba iria maraka nĩ nyũmba njega mũngĩhota kũingĩra na bamĩrĩ na mũgaiganĩra wega. Ta rĩu kĩara gĩkĩ ũngĩkĩona ũrĩa kĩhana onawe nĩwona ti kũndũ kwega ũngĩkenerera. Koguo angĩkorwo nĩ gũgũthera wega na tũheo nyũmba, hau nĩ hega, hau no nyite mbaru. Wagĩrĩirwo kwĩrwo uma haha, ingĩra haha, haha tondũ tũrĩ a gũkũ te, tondũ ti nyũmba tũremetwo kũrĩa. Koguo gũtwĩra nĩ tweterere tondũ nĩ cieka atĩ nĩ ciaiyũra rĩ, tũiumĩrie na nyũmba ikĩhana ũcio ningĩ tũrĩ andũ ageni rĩ, tũtingĩhota. Hamwe na waki wa nyũmba ici, thirikari ya Kiambu ĩrĩ na mũbango wa kwambatĩria ikĩro cia mĩikarĩre icagi-inĩ ta Kĩandutu, kũrĩa aikari mabatiĩ kũheo taitũ cia mĩgũnda, mateithio gwaka nyũmba njega na mekĩrĩrwo maĩ na thitima gatagatĩ ka motungata mangĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.